ceceni ya Inooro TV. Good, thank you muno mwiroreri wito haria hothe uri oringi ni rucine rwega twacemania Inooro TV tabarira ya Inooro rucine ngakugeithia na ngakwira ati ni yakwa ndi mwega na ndiri na uru na ngwiko nawe mwiroreri wi mwega haria hothe uri rucine ruru rwega rwa muthenya wa gatatu ni Jumatano ya mweri 16 mweri wa kanana mwaka wa 2023 ngakunyita ugeni thini wa tabarire no ya Inooro rucine kwambiriria riu dinashara nginya ndira cikwihanda thaa 3 cia rucine hindi ria kimuri marikoro makiingira ngumanyithie ati ni twarikia kumuramura magatheti na Benjamin Wangare wa Inooro FM ni turikorwo na umemerekia murihire tukorwo na Martin Kamau tukiaria uhoro wa ng'undu hindi ya utongoria na uteti turikorwo na mheshimiwa Betty Maina ni mubunge wa kaunti ya Murang'a tukiaria ndeto cia Murang'a na utongoria wa atumia uguo ugikorwo na kiuria kana mawoni ni ciuke namba ya SMS ndicenjetie no iria Sanixon Mboro wa ndugire uwi o iria muthuri ugwitwo wa Beni wa Marafa uwi ya 22488 mwiroreri oringi tukiambiriria tabarire no ya Inooro rucine ogetagira kuna kana gatheti ya Daily Nation ni gukinya tondu ria metha-ini ni The Standard ni goda twambiririe na kamuhari ka rucine twatumirwo ni mundu ugwitwo Komo kuma Kagemi aroiga tungithoma thimo 10 mweri wa 12 yugaga uu ruthuro rurehaga ngui indi wendo wohanagira mehia mothe ati thimo 10 mweri wa 12 iroiga ruthuro rurehaga ngui indi wendo wohanagira mehia mothe uyu ni Komo kuma itora ria Kagemi hutia na njira nguhi muno uria gatheti ya The Standard iroiga iyo ngidikinyete ona Simon Ciori mokira ni guka nyuma aria mwandikaga gatheti kuo gatheti ya The Standard ni kiuria roria where are they meko mathireko Simon Kife haha wina wira wa tabarire ria yaku uhorire-ko wathire-ko Simon Kife no uria aya mathire-ko turari uhoro wa uria wari munini wa muikarĩri wa kamiti ya IEBC Juliana Cherera ni kuririkana ndeto cia Cherera 4 na uria wari commissioner wa IEBC Irene Cherop Masit ni waya eri mekĩrĩtwo bicaini kiuria gikiurio mathire-ko kana meko thutha wa gutongoria mugayukano wa maumirira ma githurano gia giti gia president ma mwaka wa 2022 commissioners ana eri ni waya Juliana Cherera na Irene Masit ni maigatirwo kana ni marutururirwo kuma wabici no kuri muthenya wa ira mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni arahithuririe ati Juliana Cherera na Irene Cherop Masit ni morire Amerika magetigira matikanyarirwo matire goko ni morire na magithio okuria bururi wa Amerika mena guya muingi muno matikayokorwo ni maumetwo thutha ndeto icio ingi cia gatheti-ini ino ni ndeto cia ati mena yeri iria ratongoria miario ya iguano gatagati ga thirikari na mung'ethaniro ni maraiguithanirie gutwara ndereti bunge ihitukio tuike watho nigetha miario iria megukorwo makiaria ikorwo imigathike watho-ini undu uria gatheti irakiuga ati ni ta BBI turaririkania uhoro wa BBI echoes of BBI as MPs secure talks in house kigomano kinene kia devolution kirambiririe muthenya wa ira na ni ngoda tuone mbica iria ihaha ya governor Anne Waiguru wa county ya Kirinyaga niwe mutongoria wa kanjo ya governors akigutha mubira ihati
ari kionereria kia ati mucemanio wa devolution ni wambiriria mwiroreri uyu ukuona hau na nguo njiro ciothe na gakopia kega ma ni gavana wa Kirinyaga Ani Waiguru, chair wa Council of Governors, akigutha mubira tutina kioni uria araguthire na haria mubira urakinyire wa guthwo ni Ani Waiguru, no kirari kionereria kia ati mucemanio wa 10 wa kuma iria twagire na wathani wa matura nigo devolution ni wambiriria kuria Eldoret. Goko mari ni kiaro gia Kipchoge na amwe aria mena governor wa iguru haha ni ta minister wa mathako Babu na Mwamba uyu rone na nguo ciothe cia white na mukarara mutune na machichio mairo ucionge nake wina jacket dune nguo na tare ni governor Jonathan B wa county wa Singishu kuria mucemanio urekirwo no rege mwico uria wina nguo dune fio ndona tare mucimo uria turai nake gukoira ugwito Anthony Dagita MCA wa kuria Kirimukuyu Mathira county ya Nyeri. O niguo mucemanio wa 10 urambiriirie kuria Eldoret muthenya wa ira. Mucemanio wa wathani wa matura devolution ni miaka 10 kuma twagia na wathani uyu wa devolution uria warehirwo ni kindu gigwitwo gatiba njeru, na ici nicio ndeto iria rucini rwega tukora tukiaria na mheshimiwa Betty Maina iguru ria uria atumia magunikite kana mateithikite na wathani uyu wa miaka 10 riu wa devolution. Maroreri macio na mage maige tukomamura wega maithirane twina Benjamin Wangari wa Inooro FM. Kwa ihinda riri njitekeria tuthome mohoro maria mahariirio ni andikitwo a mohoro. Njitagwo Kamau wa Kang'ethe. Good morning. Kwambiriria na ndeto cia keha kuma Gatundu, na ni ati mwikwirwo umwe kuma itura ria Gacugi Gatundu ya rugongo Kiambu ni anyititwo akigwetanio na kuraga andu ana utuko wa Jumatatu kiumia giki. Kuringana na ikari a itura riu marakorire andu acio moragirwo mukira-ini wa barabara na o mundu arari na nguraro cia kuguthwo na kindu gituhu mutwe. Nigiko gitumite komanda wa borithi kaunti-ini ya Kiambu Paminas Kioi gutabania mucemanio wa hinahi wa ugitiri undu na aikari nigetha kwenjera kiria kingi. Njenga wa Boy no ratuigurira mohoro ma rucine. Thaigiri na nuthu cia hwaine barabara-ini ya Kairi guthie Matara Gatundu ya rugongo. Aikari mararutururagwo barabara nebu na honi cia ngari thutha wa ehitukiri gucemania na miri ya andu maroragirwo mukira-ini wa barabara. Na haha niho andu a mbere eri marakorirwo moragirwo. Murango uyu ari kionereria gia gutire uingirite mucii uyu thutha wa mwene kuragwo akiingira kihingo. Arajira mam dad ni aguthwo ni ngari no ni ndietikaga undu ucio serious no ni acokirie aroka arajira mam nini nguthi kuona baba to ndaigua ni muguthe na komete hau na riu ri ndiramuria ni atwaro thibitari arajira sati mutware thibitari to ndakorire mundu umwe haria mwena wa barabara aguthitwo mutwe no thakame iranyiririka u na ni arona agienda guthitwo ndaika nyingi tondu ona thakame iranyiririka go ndiramatite. Kuma hau mita itanyiheire 500 mukira-ini wa barabara itura-ini riri mwiri wa muthuri ungi urakomete haha thakame kinyururuka kuma mutwe matigari mayo barabara-ini no ari kionereria kiuritu wa igutharia mutwe na moruru mori aratabanirie nguraro iyo. Niguo thimu irambiri kuhurwo au agicagi kanyure kari kurathie andu makomete bara eri atatu nini niguo turambiria riu kumamurika na matoci turona ni andu o wa itura ria guku na acio angi mari na ha rugongo ona ono wao eri eno maroka moragitwo. Ni onda kinya gwakwa mucidira mwathani undeithie ngie na toro tondu riu mwathani haha ndaga toro ni nguona andu acio andu ariku nginya mutumia anjuragia niki githire na mbe ni ndamwe ndingihota gutariria tondu nginya ndiaitire maithori ni undu wa andu acio ni haha kwa jaratura taki ungikiraga kuigua guo ate na hakwa no hau bara-ini na waigua ndiraumirie ndirakora andu maihurire bara twina guoya. Itena ritanyiheire kilomita 1 mukira-ini wa barabara urorete tauni ya Ngorongo. Kari aria maretikaga mbu ya Gacugi maratunganaga na mwiri wa mundurume uroragirwo haha
aria maramuonire makiuga araumite kugura iria riria rironeka ritukanite na thakame. We wagithio utuko riu ucio mwana ke uraguthirwo ri no ria oi haria tondu ni iria rari ena iria na ke rauma kugia kugura riu haria no uthio tuku kahwaini ona thaa 2. O maugite mundu wa gatano gicanjama-ini giki ndanakua na niwe oheanite riboti cia mwikuirwo no uri urerikana no muikari wa itura riri. Nikonga akija hapa ndamuuliza afute kuniitisha shilingi 10 ndugu yangu nani aliye Nikonga, kwa maana mimi vile tulisungumza naye maneno tu hayo mawili kwa kuniitisha shilingi 10 hapo oyo otana kuari ni arauga ni ngigi macamanirie amwira we kijana nisaidie na 10 akera mwira ni inyitaine amwira ni inyitaine ri imwira amwira ugo niguo ya muguthi ciiko cire kilo cia unyamu tutaitaigwa guku gwitu tondu guku gwitu gutikona maundu mau manjuragano icio guku ni tubara twa wana na tumacira tutaina kure no riu ici tukae chini tumpe majina yao vijana wote wanapigia. Nigiko gitumite gwitanwo mucemanio wa hina hitura-ini riri tongoretio ni komanda wa borithi kaunti ya Kiambu Paminas Kioi na mubunge wa gicigo kiu Njoroge Kururia, aikari makiheo mweke wa kwiiturura itemi-ini ria kwenjera kiria kiraria kingi. Umeichukua, mumeona vile kutoka saile tuliingia hapa, hata usiku nikuja nikarundi, na mimi namhakikishia hakuna kitu itakuwa ati ingechukuliwa hatua kama. Nimeongea na waziri wetu Kindiki, najua tutasaidiana na yeye ndio hiyo maneno ikuwe sawa. Lakini hata tukifanya hiyo maneno yote, au vijana hawataamka kwa sababu ya hiyo kitu. Msiwache tupoteze vijana, wa mama, hata watoto kwa sababu ya kuuana sisi wenyewe. Juzi tu tumekuwa na mtoto ameuliwa hapa chini. Mnakumbuka hiyo? Pale Mangu kuna mtu alikuwa ameuliwa mwingine. Sasa hii ni nyingine, sasa ni watu 4. Musiitikie hiyo tabia ya kuuana hapa Gatundu North kwa sababu hata ni jina yetu tunaharibu. O maugite mwikwirwo ni arikitie kunyitwo no thuthuria ni wambikitwo wa kumenya kana ararutire wira ucio wika na kiria arahuthagira utabania giko kiu amu gutire kuramenyeka wega. Mani ule mmoja tumekamata because nataka confirm kwamba tuko na one suspect tumebata, tutamchukulia hatua kama mhalifu mwingine. Kwa hivyo mbegu moja isichavue kinjiji, si ni kweli? Mwenye ameua watu lazima atapatikana na lazima anaenda kotini na lazima anaenda jela. Hapo hata hakuna kuongea maneno mawili. Na nishukuru wale investigators wanafanya hiyo kazi kwa sababu ripoti ishafika. Wanaendelea vizuri na investigations na tutangojea kama raia tujue imefika wapi. Na kuona maafitha borithi ni marikitie kunyita mwikwirwo munene njama-ini no uthuthuria uria urathie na mbere thiini wa ceceni ya borithi ya Kanjeria, riu maitho mothe marorete kuria uthuthuria uyu ukumerekeria na kuihuria ciuria cia kiria kiracungiriirie mwikwirwo uyu atacokie ciiko iria icungiriirie haho itura igima. Ngiribotera Inooro TV kuma Ngorongo Gatundu ya Rugongo, njitagwo Njenga Waboi. Nä ndeto cia kä kuma Gatundu ya Rugongo. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maya ma rũcinĩ nĩ atĩ kĩũngano kĩa athikabu a kanitha wa Gathoreki nĩ kĩmenereirie kũingĩrio kwa mathomo ma ũciari mũtaratara-inĩ wa gĩthomo gĩa CBC makĩria grade-inĩ ya 7. Athikabu aya morotete mabuku merĩ marĩa marenda matige gũcabwo na mateanĩrio, makiuga gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgũcogera kuogoma kwa mĩtugo ya arutwo na marenda riu aciari makuruhanio. Riu athikabu aya ni moritie arutani gutarura maratathi maria mena githomo giki hamwe na kuria ministry ya githomo guteaniria githomo o giothe kia uciari mabuku-ini ma grade ya 7. Mwangi wa Maina tatuhendete ici cia murugamo wa athikabu. University-ini ya Gatoreki ya Afrika ya irathiro mwena wa Karen muciini munene wa Nairobi nikuo makiria arutani anene 1,000 kuma thukuru iria irugamirwo ni kanitha Gatoreki magomanite kiungano-ini kia o mwaka gia thikũ 2 gia kwarĩrĩria na gwethera kihonia mathĩna maria mathingithitie rũhonge rwa gĩthomo bũrũri-inĩ. Gũkũ nĩ kwa athikabu a kanitha Gatoreki mahuhĩire arutani, aciari na arutwo coro wa kuga acabithia a mabuku nĩ marahũthĩra mũrango wa thutha gũtonya gĩthomo kĩa ũciari kũrĩ arutwo marĩ na mĩaka mĩnini. Athikabu maugĩte ũũ nĩ mũgarũ wa kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩheanwo atĩ hamwe na mangĩ gĩthomo gĩa CBC nĩ gĩa kũrĩmĩra mĩthiĩre na mĩgendere mĩega. We the Catholic bishops in Kenya
are greatly concerned and shocked at the backdoor introduction of comprehensive sex education in basic education learning materials, especially as regards grade 7. Athikavu aya maugite hamwe na mafuku maria maguũrĩtie mafuku meri magĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio orĩo rimwe rĩa mwarĩ Top Scholar Health Education rĩrĩa rĩcabĩtwo nĩ Kenya Literature Bureau. Athikavu maugite gĩcunjĩ kĩa mũgwanja kĩa ibuku rĩrĩ page ya 127 kĩrĩ na gĩthomo gĩa gũbanga ũciari na kũgathĩrĩria ũhũthĩri wa ndawa cia kũbanga ũciari, gĩthomo kĩrĩa gĩtagĩrĩire kũrĩ arutwo a grade ya 7. Athikavu no mamũrĩkĩte ibuku rĩa kũhũthĩka nĩ arutani rĩa Health Education in Action rĩrĩa rĩcabĩtwo nĩ Oxford University Press na marenda ona rĩo rĩteanĩrio. We note that the content not only sexualizes the learner's environment for minors, but will also be the biggest contributor to the high rates of teenage pregnancies and abortion. Athikavu aya matetirithĩtie gĩthomo kĩa ũciari gĩtirĩ na muoroto wa kwagĩrithia rũciũ rwa arutwo ona hanini. Comprehensive sex education seeks not to brighten any child's future, but in our view, it exposes them to disruption from the widely celebrated education goals. Riu athikafu marenda ministry ya gĩthomo gũteanĩria mafuku maya orĩo na kweheria gĩthomo gĩothe kĩa ũciari grade-inĩ ya 7. Oho morĩtie arutani gũtarũra gabĩnji irĩ na gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa kĩbangĩirwo kũrutanwo thukuru cia hingũrwo tamu ya 3. As schools open for the 3rd term, when this strand is supposed to be taught, we advise the teachers to plug all the pages containing reproductive health content or entirely withdraw the books containing this strand from their shelves. When a child who is minor, even below age of 13, and is being sexualized through materials, you will not be able as a parent to tell that child that this content is not good for you. Because already the teacher is saying it is good, and even to the point that this child is also told to practice. Hamwe na mangĩ athikavu aya nĩ matetetie mũtaratara mwerũ wa kũheana kĩgĩna kĩa mathomo ma igũrũ, makiuga mũtaratara ũcio nĩ ũrahinyĩrĩria university cia andũ kĩũmbe na gĩkĩro kĩnene. Rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere kwagĩrithia na gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo wa CBC anyitĩte rũhonge-inĩ rũrũ, makĩria athikavu wa kanitha gatoreki nĩ mekĩrĩirio cuke mamwe ma mathomo marĩa marathomithanio, makĩria gĩthomo kĩa ũciari kũrĩ arutwo a grade ya 7, makiuga gĩthomo kĩa mũthemba ũyũ gĩtiagĩrĩirwo nĩ kũheo arutwo hatarĩ gũkuruhania aciari na anyiti itemi matiganĩte. Ngiribotera Inooro TV kuma university-inĩ wa Gatoreki, gũkũ nĩ Karen, kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. President William Ruto nĩ athĩte Minister wa mĩgũnda Zachary Njerũ thĩinĩ wa mwaka ũmwe ũkĩte akorwo ateithũranĩtie ngucanio cia mĩgũnda iria cigũmĩire kaunti 4 iria cirigicĩirie mũtitũ wa Mau. Ngucanio icio cia mĩgũnda iria ciatũmire title cia mĩgũnda mĩingĩ ya Njoro, Moro, Kuresoi, Kericho, Bomet na Narok ikanjwo mĩaka 20 mĩhĩtũku na ikari makĩgirio gũtabania tabarĩra o ciothe cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa mĩgũnda ĩno. Harũni Njoroge wa Maina tatuhe ndeto ici cia ngucanio ici cia mĩgũnda. Kĩgirĩko kĩrĩa gĩkoragwo kĩgũmĩire aikari a Rift Valley ya mũhuro kĩgiĩ taito cia mĩgũnda yao gũkorwo itarĩ na bata na ũhoti ta taito cia Akenya arĩa angĩ thĩinĩ wa mĩaka 20 rĩu kĩrorete gũkinya mũthia. Ũũ nĩ thutha wa President William Ruto akĩaria arĩ mathiko-inĩ ma mũthuri wa mũmbunge wa Njoro Charity Kathambi nĩwe David Chepkwony gwatha Minister wa mĩgũnda Zachary Njerũ gũteithũrana ndũgamano ĩno thĩinĩ wa mwaka ũmwe ũkĩte. Mambo yenu ya cabinet ni kazi yetu tutatatua. I want to confirm to you. Na tumesema kwa vyovyote, nimeambia wale watu walitupeleka kwa hiyo maneno ya kwamba wasipokubali tusuluhishe hiyo maneno, kuna vile tutafanya. On this one, we are not ready to negotiate. Kaunti cia Naikuru, Bomet, Kericho na Narok iria ikoragwo irigicĩirie mũtitũ wa Mau nĩcio ene makoragwo na taito matangĩhũthĩra ona gũkomba mbeca bengi na cikoragwo cirĩ o maratathi tu.
kaunti-inĩ ya Naikuru, matura ma Kureso ya rũgongo na ya mũhuro, Mariashoni na Elbagon cia Molo, na kuo Njoro matura ma Mauche, Mau Narok na Likia nĩmo magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Tutahakikisha kwamba kila mtu mwenye ako title deed, tutahakikisha kwamba hiyo title deed ni ya maana kwako, kila mtu atapatiwa mahali anaishi. Lakini hakuna mtu atasonga mahali ingine, ati kusonga, hakuna kusonga. Taito cia mĩgũnda ĩyo ciakanjirwo mĩaka 20 mĩthiru nĩ ũndũ wa ngucanio cia mĩgũnda na andũ kwĩgwatĩra mũgũnda wa mũtitũ wa Mau na magakorwo na taito cia ngungo. No atongoria matũra maya makoretwo magĩtetia ikinya rĩu rĩa thirikari, makiuga nĩ rĩatũmire mũingĩ wa matũra macio ũtuĩke mũkĩa. President Ari Njoro augĩte thirikari yake nĩ ĩrateithĩrĩria kũrũngaria rũhonge rwa ũrĩmi nĩguo bũrũri wehonie. Nyinyi muendelee kuzungumza huko, sisi mazungumzo yetu ni mambo ya chakula, mambo ya bolea, mambo ya barabara, mambo ya maji. Hiyo ndio mazungumzo rais wetu na mimi na hii team kina Musalia tuko naye. Tunaona chakula iko tayari. Mimi nataka niwahakikishie, tutahakikisha ya kwamba chakula mliozalisha mnapata bei ya sawasawa, na vile vile mtatusaidia kulisha Wakenya wengine. Na rĩrĩ thirikari irerahĩra kĩrĩa ĩrauga nĩ kũrũngaria rũhonge rwa gĩthomo. Mũtongoria wa bũrũri augĩte kabirũ kau rĩu kamũrĩkĩte rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thinacara kĩhĩtũkie ndagĩka 23 na rũgano rũu rwa Harun Njoroge wa Maina nĩruo rũgũtũhe ihũmũka rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Mwĩroreri wona twacokereria nĩ tũkũigua nako kahũa karenda atĩa. Na mũndũ ũrĩa ũkũgĩa diabetes type 1 agũkorwo aikĩtio tu kũhũthĩra insulin, tondũ nĩ tũra presume mwĩrĩ wake ndũraruta insulin. No kũrĩ twana tũnini tũgĩkorwo nĩ tũraruta insulin, no insulin ĩyo ndĩraruta wĩra, it is defective. Ũguo cukari no gwĩka atĩa? No kwambata. The Great Oasis Gardens kuria Nanyuki na ng'ũndũ ĩno ĩrĩ ndagĩka 12 tu kuma Sidamo. Ũngĩenda half an acre, ũngĩenda 5 acres, twĩte o thaa ici 0790 300 Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ koragwo ndogetwo ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ. Ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa. Ndĩna ciana 3 na ciothe nĩ thomithĩtie. Gũtirĩ wĩra atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit. Manjĩtaga kĩonje. Ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ. Mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩgũte maitho mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona, mũndũ hana atarĩ gũciarwo rĩngĩ. Ndĩtaga kĩhoti. Gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio. Rĩu nĩ thia handũ ngetwo MS kana Queen. Wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Tũgĩtiriha mohoro ma rũcinĩ nĩ atĩ thoko ya mũnanda ya kahũa nĩ hingũrĩtwo werũ thutha wa mũhingo wa hakuhĩ mĩeri 2 ya gũthũrima werũ endia na athĩi a kahũa arĩa makoretwo na marũa ma gũkendia nja wa bũrũri. Akĩhingũra thoko ĩno, mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ araugire atĩ andũ arĩa maratũire marĩagĩra thithino ya mũrĩmi wa kahũa nĩ mecokanĩrĩrie gũthatia kĩo gĩa thirikari na gũkinyanĩria mogarũrũku ũrĩmi-inĩ ũyũ, rĩu nĩ ũndũ ũkuoya mwaka ũmwe na nuthu. Wawerũ wa Nyambura ararĩ thoko-inĩ ĩno ya mũnanda ya kahũa na niwe wandĩka rũgano rũrũ. Kuma mũthia-inĩ wa mweri wetano, thoko ya kahũa nja wa bũrũri ĩkoretwo ĩrĩ hinge, thirikari ĩgĩthũrima marũa ma athĩi na endia kahũa nja wa bũrũri arĩa merĩkanĩte nĩo makoretwo makĩrĩra thigino ya mũrĩmi kwa ihinda iraya.
no munini wa president akiruguria ucokereria wa mihango ya wendia wa kahua anyitirire ati gutire kindu kiguthingithia itanya ria thirikari ria gucokia riri wa urimi uyu. Na serikali ambaye italegeza pesa kwa mkulima ya kahawa ni hii serikali ya William Samoei Ruto, na tutafaulu kwa sababu Rais William Ruto na mimi na hawa mawaziri hatuna any interest kwa hii mambo ya kahawa. Sasa ni wakati wenu wakulima. Serikali imefanya yake, nyinyi sasa jukumu ni lenu. Na waomba turudi mashambani. My ministry will work very closely with the Ministry of Cooperatives and with our farmers to ensure extension service is taken to the farmers. Mogaruruku-ini maria matafanitio thoko-ini ya munada ni gwitikiria thothaiti na ciungano cia arimi ciendie kahua gacio kuri aguri aria mari nja wa bururi imwe kwa imwe, undu uria na hau kabere wari wa athii na endia aria maguraga kahua na thogora uri thi, indi makinya munada-ini gakaringirwo ndari kuri muguri uria waigirira mbeca iria nyingi. Gwitikiria ikundi na ciungano cia arimi thoko-ini ino gutugiritio ta ikinya ria bata hari guteithiriria arimi kwiramatira thogora wa kahua. Thoko ino ikoragwo na thogora ya gatagati ka ngunia 7,000 na 10,000 hari o kiumia. Narikania kagwa gakwa katwarwo kurega kuthie ngakorwo ni na access nene muno na ni na say ya kagwa gakwa thokori na nja. Uhoro wigi thoko still ndirira perform wega na nĩ tuona bado ĩrĩ othe na twarigwo atĩrĩrĩ andũ acio maragũra kahũa kaĩ gũtarĩ ũgarũrũku mararehe. Rĩu nĩ tũngĩenda kwĩra o wabici ĩyo yake na serikali ya Kenya Kwanza ĩkĩre effort njega ũndũ tũkuona bei njega. Na ũhoro ũyũ ndũrĩ ũrakinya kũrĩa macinani kana mafactory-inĩ maitũ. Rĩu nĩ hĩndĩ union ya gwitũ Mũrang'a ĩrathiĩ gũtũtarĩria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũrĩa twagĩrĩirwo kũnyitana ta arĩmi a Mũrang'a union nĩgetha twendie kahũa tũrĩ hamwe. Munini wa president uria waheirwo uigirĩrĩki wa gutongoria mihango ya gucokia riri wa kahua anyitirire ati thabari no yaya gukorwo iri ndaya gukira uria arimi merigiriire, indi anyitirire ati gutire kindu kana mundu uguthingithia kwihotora gwa thirikari hari gutigirira ati marehi ma murimi maratwarana na kio giake. Tukikubali maneno ya hii watu watatuumiza miaka yote, so ni mzuri tupigane 1 year 1.5 years maximum. We sort out this problem once and for all. Mkulima apate soko auze direct kahawa yake, because ukiangalia ile bei kahawa inanunuliwa Ulaya na ile mkulima anapata, unaona aibu. So hii watu iko katikati ya mkulima na mwenye kukunywa kahawa, hii watu ndio tunataka tuondoe. When they fight, we are properly dressed in proper combat gear to fight this war, because it must be won for the good of this country. Muthenya wa aramithi kiumia giki mucemanio-ini wa ndundu ya maminista, thirikari irabanga kwarira uria ikuiga keheri-ini ciringi bilioni 2.5 cia kugura kahua, wona thoko ya thingithio ni mogaruruku maria maratabanio kwa ihinda ria mwaka umwe. Thirikari igikwira ati aria maratunywo marua mecokaniriirie gutigirira ati kahua gatinagurwo. Thirikari no yongereire ati no nginya arugamiriri a ithii mehere mathagu-ini ma andu aria marenda kweherio thuguru-ini ya kahua. Munini wa president akinyitirira ati amwe makoretwo magituma thiriti ciokora iria ituire ihinyiriirie arimi. So it will be painful for everybody. For the marketers it will be painful. For rogue society officials it will be painful. But all that pain is worth it. The final beneficiary of that pain is the coffee farmer in the Republic of Kenya. Kuhingurira arimi thoko ya munada itemini ria kweheria ndume ria ikuagirwo ikoragwo irigiceirie nyumba ino no gicunje gia gukinyaniria mitaratara ya gucokia riri wa kahua, indi arimi manyitiriire ati umithio makiria ukonekana wona mendekithia mothe makinyanirio. Ngiribotera Inooro TV kuma thoko-ini ya munada ya kahua kaunti-ini ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio muno Waweru wa Nyambura, riboti yo yaku kuma munada-ini wa thoko ya kahua Nairobi ni yatiria mohoro maitu ma rucini mwiroreri. Mohoro mangi ni wona cia ndatha 3 cia rucini tukiambiriria tabarira
ya Kimuri. Nĩ wega jikie ritho mamwe ma marĩa marĩ ngathĩti-inĩ cia ũmũthĩ, ti ngathĩti-inĩ mamwe ma marĩa mũratwandĩkĩra message ĩrĩa mũratũma rũcinĩ 2248 ũndũ mũna kawaru. Warrens aranjĩra etereire tũmũramũre magathĩti na Benjamin Wangari Ngugi wa Thiong'o erarĩ na ici nĩ Ngogoyo Diehard aranjĩra number 1 tuned. Asante sana orauga andũ arare marĩ megũkumia na Ngai arathime wĩra wa moko wao. Thengio Ngugi wa Thiong'o wĩrarĩ na ici Njoro kaunti ya Nakuru. Kamau wa Chapo arauga atĩa? Kamau wa Chapo kuma Theta Ward no geithie nacio na aragĩtwĩra tũmuramure magathĩti hamwe. Thengio ngarana yako Kamau wa Chapo na ndiyo endagia Chapo atĩa na ucirugaga atĩa. Kwĩcio irugagwo ndungu na gwĩtuo tũruga tũceke atĩ ũngĩakĩra hanũ kuona mũndũ amwe na ũrĩa ũngĩ. Tũu nĩtuo twendagio cama ta gwa kata, twĩtagwo karara no ũrĩa tũtano na ndũhũne, twĩtagwo karara. He mũndũ wĩtagwo Joseph Gĩtaũ wa Mũratha. Joseph Gĩtaũ wa Mũratha arĩ Comfy Hotel County. Ũyũ akũndũ kwega. Joseph Gĩtaũ wa Mũratha arĩ Comfy Hotel County geithĩka rũcinĩ na ũranjĩra ũrerorera Inooro ũhoreire kũu Comfy Hotel werũ tarĩngi. Mugai Express geithĩka mũno Mugai Express Kiogera kuma kũrĩa Oljororok Nyandarua County. Asante my brother Mugai Express. Wa Kamanu arajĩra rĩrĩa magathĩti na geithĩrio patron wa mashabiki ma Inooro, Dagĩtarĩ James Mũrĩithi wa Kang'ara, HSC na Mam Agnes Joki wa Kamanu. Mũgeithĩke rũcinĩ mwageithio nĩ wa Kamanu kuma Kirere na arajĩra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ aciari mũtindie wega. Mwangi watũkara watũkara kũu nĩ kwanyu Gatũndũ ndona ũhoro ũcio kana kũu nĩ Gatũndũ ĩrĩkũ ĩyo ĩna maũndũ mena magigi atĩ mũndũ arorũra itũra akĩũragaga andũ kũrĩa Gatũndũ North Kiambu County, acemania na mũndũ akamũgũtha na kĩndũ gĩturumbaru. No ũcio ũraũraga andũ Gatũndũ nĩ roho rĩkũ ũyũ ũkĩte Gatũndũ? Kana mũtinona rũgano rũu rwa kĩeha mũno? Mũgĩthiĩ na njĩra ũguo acemania na mũndũ wa kũgũtha aroragĩria andũ ana ira rũcinĩ. Ngũciria nginyie hau ngathĩti ya Daily Nation nĩ yoka na nĩ Wangari arathoma ĩrari ũhoro wa reality check. Ũma siasa ciathirire mwĩroreri twathuranire rĩu twĩ maũndũ-inĩ mama ũrĩa kũhana. Ta rĩu nĩ maracokirie subsidy ĩrĩa meheretie no ĩrabatithirio rĩtwa rĩngĩ. Rĩu ndĩretwo subsidy ĩretwo stabilization no subsidy. Nĩ ta Kamau etwo Bernard no Kamau ĩra maroka na rĩu tũndũ tũgũbatithio ndũ. Ta rĩu ona BBI ĩragĩcoka akĩrwo ĩno ĩrarĩrĩrio Bomas of Kenya kana tigwo Wangari ndakuona gĩthoma magathĩti. Maũndũ marĩa mothe mekĩtwo nĩ Uhuru maracoka no ũrĩa maracokio maũndũ ma Uhuru marĩa maregirwo nĩguo ni maragĩrwo kamwe mumenye Uhuru nĩ onete haraihu karagĩrwo kamwe gabatithio rĩtwa rĩngĩ. Subsidy nĩ njoku ya maguta ĩretwo stabilization. Ũgũthiĩ ũguo BBI nayo ĩretwo bipartisan. Mũroreri nĩ tũracokereria na magathĩti na nĩ tũrĩ-inĩ twakwaria ma. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
diabetes ni ya ciana ndirarorwo o ciana tunini irarorwo from 0 age to 30 years. Brachi wewe na mathina maingi muturire-ini na takwero kaneana marwa mau rucio rucini. Haya kiriko kinini twari nakio, a very simple agreement. Ndira gukuria atiriri we mwiretu uyu wewe ati mimi nani? Hehe. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Fata wa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe. Niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi iri yagiire mathaguri. Jesi eno iretanyihiire milioni 2.5 ithukagira utonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya. Ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi. Aya nio maikaragira metha ya ng'ano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura nindirenda tuthie na riria maranguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka. Nyitanagira na Julius Kareithi wa munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Thank you muno mwiroreri witu haria hothe uri ni hinda riega ria kumuramura magatheti na wina mweke wa gutuma mawoni maku o mothe undu wothe uri kwenda kuuga bururi wina democracy na nduri mugiria kwaria no utume woni o wothe kana kiuria o giothe guku undu wothe ungienda gutwira twire namba itu SMS ni 22488 democracy na umira kuraihu Benjamin Wangarega karucini ndageithika muno ndakena gukuona na ona ni ndia cokia ngatho tondu ni tukiarahuriruo wega ni wega uguo tene gutiaragio twaragia wambaga kwihugura amucio muikaire nake ona mwandike ri akoragwo ari muthigani niguo ni undu wakwa kumenya ri ukaria na mihehu na ni andu makuire ni andu monjire ni andu mateire indo ciao mandu mahuthirie mahinda mao ngai amatongoretie gukihana okuri umuthi uyu tukigia na democracy igugitinde kwathani uria wariho tondu ndungionire ari wega gwikaguo ugitindikiririo nginya ugitikira amu muingi ni uri hinya ni kumenya utamenyaga tene muingi ri na ndiwitaga magiri ndoragio kiuria undu ugikwo akoraga ni gwakirwo kana ni gwikirwo undu muna umuthi undu ugikwo undu toriti muingi no ginyagia wike public participation good na reke tumuria na gitio matwetikirie tumuramure ngatheti na tukwanjia neria yukire mbere ino ya ciuri-ini ya cerero dio nikigwikagwo na ni ndituma ketonji neno yariko ni agikandi niguo itagwo the standard na nikiurie roria na haha Simon Kibe wiwira wathire ku where are they meko mathire ku ni mumaiguaga ni mumonete kwanyu umwe wa orori horo wake ri egwitwo Juliana Cherera ari vice chair wa committee ya ithurano bururi-ini ya IEBC na niwe watumire andu magetagwo ni andu a ngatheti kana ithio memerekia Cherera 4 na haria ungi wiho ugwitwo Irene Cherop Masit uyu ari commissioner wa IEBC tugithie page 5 na acio angi makoragwo tondu mari andu ana ari acio angi ni commissioner Justus Nyang'aya na Francis Wanderi niguo mari acio andu ana wa mundu gwitwo Wangariri andu acio ni marutururirwo kuria kwa IEBC namwe makiruturura mono uria gwaikara monire uria gwaikara bururi uyu ri meka mathabu mao makiona ni ta mekugirwo makigwa guoya riu matituraga bururi uyu ni mathire America nikuo maikaraga na ni kuhitha mahithite tondu muoyo wi bata niguo riu Raila Odinga muthenya ira arari mathiko kuria Makueni na ndio nike tutanona rugano rwa Raila Makueni arari mathiko Emali Town ma mundu gwitwo Brian Malika Mwendo na ni ukuona Raila Obisa ni Mwangi wa Iria wa muona ni damuona na dona Stephen Kalonzo Musyoka na Mwangi wa Iria ni arakuhiriria Raila muno riu Raila araugire atiriri
andå aya nä mwaurire gå kå magä America na aratätärithia atä servers cihingårwo nä getha akenya mamenye atongoria ao nä a nä getha mekä re wåira nä mekä ragä ra gä thurano kä u nganja na nganja icio ingä thira mangä hingå rä rwo sava Kalonzo Musyoka nake arauga atä marä Azimio rä kandi ciao ciä metha-inä ciothe gå tirä kandi one mamahithä matiroka ngunguä aca na gå tirä ndiä ngå taå ra atä hana gä kå yå they will not leave any stone unturned magå tigä rä ra nä maumbårania guothe gå tirä horo rä u nä cikwario ici må igua å kå rutanä rio na mahira nä guoni amuona ndawa ä ndå rå rä å tangä nyua ndå ngä hona ä no nä tå kå mä nyua na nä arä raratago atä rä rä amwe na å rä å ngä I've told our friends on the other side rä u ti mwana å rä a wa thirikari you know things like stealing elections must come to an end uici wa ithurano no nginya å kinye må thia bå rå ri-inä å yå we must put all cards on the table openly no nginya tå igä rä re maå ndå mothe metha-inä må ndå wothe amone må igua å rutanä rio na mahira nä guoni Kenya is no one's company no ti kambuni ya må ndå aca ndå ngä rå ra bå rå ri å ngiuga we nä waku å yå nä bå rå ri witå ithuothe ta a Kenya twä thukä ire na tå kaheo nä Ngai na gå tirä må ndå tarä na kä hoto gä ake gä a gå korwo bå rå ri å yå kana wä må nene kana wä må nini rä tä kä o gatiba yaugaga atä rä rä bå rå ri witå ithuä ene mahinya the sovereign power belongs to who the people we na niä na mwä roreri wä na haki ya gå korwo wä bå rå ri å yå ti kå hoya aca gå tiä må ndå atä å kå he marå gå kå nä kuo waciarä irwo nä kwanyu kwanyu ti Mozambique kwanyu gwä tagwo Kenya ĩni ĩno yaitä irwo atä thakame nä yo itå wega na nä kuo tå gå tå ra nä maithe maitå akorwo nä gå kua tå gå kuä ra kå gå kå akorwo nä gå tonga tå gå tongera kå gå akorwo nä gå thä na tå gå thä nä ra kå nä kuo gwitå na tå tikwenderio guoya å gå kä enderio guoya no å guo rä andå matige kå rå ra bå rå ri å makiuga atä ä no nä kambuni atä Kenya nä ya shares nä Kalonzo oiga tini tondå rä kwanjia kwä ra neni nä Kalonzo oiga Kenya ti ya shares ti kwa må ndå ti kå gata andå magataga tå tirä gå kå atä na njä ra ya kå gata twä gå kå na kä hoto gitå gå ciarwo na rä u ndä aria ta må rä tu å rä a anjä kä rä te hinya må no anjä kä rä te hinya må no rä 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 å ramenya nä å horo wa marä ndå gacoke na thutha warie ma na reke wakua å kue ma ona kä mathi nä akuire ĩni kayona andå magä tå raga wakorwo nä gå kua må ndå akue ma no andå a merwo å rä a kå rä matige kuga bå rå ri å nä kambuni nä guo Kalonzo aramerire ä no ti kambuni rä u marakä rä mathiko na marauga cerera nä mekire atä a nä mathire tå coke page 4 må ndå gä two wa ngarä ithuaya kuo ndiå kana nä å devolution nä teithä atumia makaneneha haya gå tokä te devolution rä nä waiguä te må tumia handå må nene atä nä gavana ndiaiguä te thaa ici tå kona atumia må gwanja governors ndiå kana å mamenye ndigå kä mbä ra anaihenya gå gwetere må ndå å gwä two rä rä ani må mbi wa waigå rå kä rä nyaga njoke ngå gwetere må ndå å gwä two Susan wa Karura wa kä hä ka Nakuru njoke ngå gwetere Cecily Mbarire Ebu å cio ngä wa naihenya Kawira Mwangaza kuria kaunti ya Meru Meru mako atumia mugwanja ni kuri na riri uyu turona haha bica-ini ni bica yo no Gladys Wanga akuite ihato ndio ni ciake akua Gladys Wanga ni wa kaunti iriku ni wa kuria gugwitwo Homa Bay tigetie ngi eri tigetie ngi mako atumia mugwanja he uria wa kuria gugwitwo riri ni Kwale Kwale ni Kwale kana Lamu ni Kwale Fatuma chani ni wa mugweta wega Fatuma na tu na wa mugwanja ni uriku governor wa mugwanja mutumia ni uriku ni riri ni governor mutumia namba 7 ni wa Machakos yatagwo Wavinya Ndeti ni Wavinya ni riu ri tene gudungeigura ndu tacio acha koja giteta kiu kia governor gikareo ni mutumia ri
ene mwe governor ni kuga atia governor hini atia kaka akire gicigo nditaka bururi kanini mutigathake na na akihuthira mbeca ri ndoragia mundu oragia itura riu na mbunge ya itura riu haya riu atumia ni manenehire tuna governor mugwanja riu koguo governor 40 ni warume tukoragwo na atumia county 47 no mwe wa Betimaina ni aroka au county ni ri mubunge mutumia niguo ni tuli atumia senators mathuretwo tari unaona senator wa Nakuru mundu gwitwo Tavitha Kiroshe aya baada na kule togoragwo ni atumia aya naona senator wa Machakos Kavindu Agnes ona Machakos ni kwa atumia riu ni kwari andu tacio tene ndugia maiguire ona a Kenya ri ndugia iguire magithura atimia matietekete utongoria wa atumia riu kundu kwaja ta Homa Bay Homa Bay ni muineko mutumia agithurwo governor ri it's a battle ni wera ogethie county ya Kisii turero haha githio nao matiendete utongorio ni atumia kwaja mahuraga muno atumia no ogethikisi kwena atumia atatu mathuretwo MCA na ni gucokio gatheti rakiuga cio ni andu memunyaka ugathurwo githii gete gya guthurwo mutumia na ugacokio we na munyaka munene tondu ti andu ingi mari mahemberia uhoro wa gutongorio ni atumia ni tariu ngirora ona bunge ino twinayo na negurora wega negurora mathafu makwa kana irogwa kwa geno wadeithia na ihenya atumia aria mathuretwo abunge atumia abunge Tamatha wa Ngare wa Girigiri Arisi Ng'ang'a wa Thika niguo Gathoni wa Mucomba wa Githunguri no cio nge mutumia muthure wa Maua kuria mwana wa kiria Maragwa ti aingi uria kungi fatara bado tutire twahemberia gutongorio ni abunge atumia ne tutire twetikira wega no kuringana na haria tumite ri tondu tari bunge ya matuko maya ri ina atumia aingi ukira bunge wera ari kuo niguo okay ndigo kararia riu turakirwo atiriri devolution kuma yoka miaka 10 ri ni hingurite tumieke tuingi twa utongoria wa atumia no anyita na tukona atumia utongoria wa atumia na no tuge atiriri twi haha na tukona no mahote na hindi ria mutumia atongoria reke ngure wa Ngare witu ri ni hari ugaruruku wonekaga mutumia tuwe mundu rume tondu ona ni ari mucayo ni ari tha na nyongerere juge atiriri uria ndirwo atumia ti ici ona mangiya matiyaga muno ni wega kuongerera hau tuthie page 2 na page 3 tuone mbica haha na ti mbica thaka ne bica ukigua tha nyinge muno mwiroreri na giconoko ne bica ya kundu gitagwo Tiati na riwe nwe kioneka thiini wa thi niguo bururi andu anaku aria matari ya Kenya niguo marona bururi witu bururi wa Kenya mwiroreri ugithie gica gitagwo Chesawach village in Tiati Baringo County Rift Valley ino ni thibitari ino ni wodi ya murwaru uratungatirwo ni mundu murwaru Baringo County akomete muteini ni urona mai ni mai arongererwo na uriri ni cotton twe thibitari mwiroreri county ya Baringo goko niguo arwaru makomaga thegia ya devolution miaka 10 na thutha wa county no gukorwo ni arutire president uria wathire bururi miaka maingi miaka 24 Daniel Toroitich Arap Moi huku ni county ya Baringo tu hospitali twe wodi tuoka kuona murwaru witu thibitari Baringo niguo ukoragwo miaka 10 kuma toge na devolution kuria besha iheanitwo mabilioni ma besha ene miaka igana kuma muthungu athie to ni guthia athire kuma muthungu athire twina miaka makiria ma 60 ya
muthungu angihitia wacokia kore thibitari ciano uri no atuthekerere ni egutuiguira tha nyingi na ndakwira hati haraihu na town itagwo Kabarnet. Na Kabarnet ni town imwe ya iria nene muno guku Baringo County. Wangari twarie ma tiati tondu no ituture ni tukwaria ma na kwaria ma ni guteithagia tondu ona mundu angiigua kindu kiria maikaga ri no gutura no ndungimecenjia. Urona mbica ino atia twarie ma urona mbica ino atia ina kinyururi kinene muno na thoni nene muno kuri tika kaunti ya Baringo kuri bururi wa Kenya. Chewasach village in Tiati, Baringo County ndio hospitali yao hiyo. Todi page 6 bururi wa Kenya. No igwa nyamu yatagwo BBI. BBI ya thiurukirio bururi-ini yo ni mundu thuri ogwetwo Uhuru Muigai wa Kenyatta mugathe uria hurukite wira na mutongoria wa Azimio kwa ihinda riri Raila Amolo Odinga. BBI ni joku atia igagicoka ya gitanino ni igoti iracoka kwitukira nyamu ino muregweretwo bipartisan kure Bomas miario iyo ni BBI na no ikorwo na kabisha kau tondu riri mararirio horo wa gukorwo na inclusivity. Yes, andu makorwo mari hamwe bururi-ini riria kuraheanwo maundu matiganite. Marauga atiriri matongoretio ni majority leader Kimani wa Ichung'wa na minority leader Opiyo Wandayi ni megutwara direct bunge ya gutambura miario ino irario Bomas of Kenya ki watho niho ndirakurire eirigirwo tondu no iriguriro riu ri na njira nguhiri tutige gwita giciko gicakuri ino ni BBI niguo hana maundu maria mari thiini wa BBI ni BBI irariririo Bomas na riu haha muingi undu mungekire murikie na riu muingi haha ari ni urona na maitho macio ukona atiriri ta riu giturwa kia cabinet prime minister geke ikare na Musalia Mudavadi gitare gatiba-ini ni kimwe gia kiria kireciririo ria giguikio thiini wa watho na kiari gatiba-ini na tikio kiari BBI-ini na tikio kiari prime minister BBI-ini niguo ni ritwa gia cenjirio uguo ri atetire matiahurire BBI ni gukorwo yari njuru yahurirwo ni undu wa iragwetanio nau atiri undu ungi BBI ndari njuru yahurirwo tondu iretanio na Uhuru Muigai wa Kenyatta president wa kana wa bururi uyu na Raila Odinga tikuthuka yari thuku nigetha riri tondu ni moneka ni mekure gihonia gia gutura hari mathina ma bururi ri matikakue ngumo yo matikaga naguo miakero kati ni marehire solution kwe bururi ngumo igathie na nge nikio BBI yahurirwo ndiahurirwo undu ungi BBI yakuire Uhuru na Raila haya ni ndaiguire igoti riauga ati korwo ti Uhuru wa mitongoragia yari njega uguo giturwa giake no kio ati ndagirwo kuhuthira na maundu mothe mari Uhuru wa Kenyatta ekaga ni maru maracokio haya kari no ndungi naguo subsidy ya maguta ni ndironire maguta matuika ati ni mageire goroi ati makiritie 200 riu kuraikio tubeca iria twate stabilization ni we Wangari wetwo Wanjiku kana mundu utajo yajite Kamau utoiritwa rida nditaga no ni we na ni nie yona kana njitire ya umiririe njite Patrick mwana maundu mari Uhuru onete riu maragucio kamwe kagibatithagio ndungi ino ni BBI haya ni we no tathoma huga mbere biu Wangari witu ndikerwo ni ndemwaria ma ana general mwaria Kenya is poised for another building bridges initiative moment gitwacira ni gatheti todi page 8 thegio muno ni gucokia ngatho kuri aciari na kuri my brothers na sisters aya nini ne ko jigua tondu ni kuretwo hangira andu metikire guthoma kothi cia moko na riu TVET ni cioete ciana 320 ni ikinya rimwe ria makinya maria mega muno bururi-ini uyu ngacokia ngatho muno thegio ni ko jigua tondu na ni ndio mundu wonaga haraihu
kurakoragwo ciana 90,000 no twaria muno haha na mundu witwo Charles Gakuo wa Air Travel tugacira muno na andu a Bosel Institute tugacira muno na andu a NIBS ciana riu ni cietikirite na ciari magetikira gutwara ciana igathome kothi ici cia moko na ona uhoro ucio ukiri mwega ni tondu riri kuri andu makinyitie ndwite ne kurathaga atiri ndukinyitie grade ya university riu ni kuagire guthi TVET riu mundu arathie kuo ni kuona atiriri kothi iria ikuo ri ni kumuhe wira na kothi icio na mathomo maria mekuo ri maratwarana wega muno na undu warehirwo ni thirikari no twinayo gwitagwo better ni kuga bottom up economic transformation agenda undu mwega ni ndiugaga ni mwega na uria murunganirira ni muru akiri niguo thirikari no twinayo ni arehirwo undu mwega muno wa kugucia uria wi hari athi akinyira uria wi hari iguru ona o roiga wa mwegata wa mururi President Dr. William Ruto ri uhoro wa TVET ti hindi ambiriria na ni undu endete muno we ngoro-ini yake muno ucio ni undu wake pio na njiria uri ari minister wa githomo kiiguru ni ekireire muno akiuga githomo gitu ni kirorwo undu giguturana na mahinda riu ciana ni irerwo iteithiririo uria riri uria cikwa primary ma githomo giki gia TVET na university tondu kaingi nurakora mwana kana murutwo ndaramenya uria gwika uguo ndukakore mwana we urenda guteithio wage kumuteithia uhoro wigie kuya runi muonie gaciro nayo ni kuonio wonirio ona utangianina mundu wa kunyita guoko ri ni uhuthu muno ndungiri haria uri mahinda-ini maya ni ngacokia ngatho tondu ndanyitirwo guoko ni mutigaire wa weru wa mburu uria warihaga tabarira ya liotendeka niguo ni akenjira wakangethi okwa taurana gikuyu taurana githweri maundu mari manene muno mabuku ngitaura akenjira thi uthome studio twina Mwangi uria engineer ngithoma ngwituka ni hega ngirwo tonya ajia wira itari irua niguo ndacokire konyuma thutha yukeni tondu ni ndifuataga bia nicio ifuataga ona ni tukikuye ni ndanyitirwo guoko ni andu matiganite umwe wa wale Wanjiru wa Gikonyo ni muwi Wanjiru Gikonyo ni anyina na Githungu na ni muteteri wa ihoto cia muingi ma mutumia ucio ri ni mutumia wonaga haraya muno na ni mutumia wendete bururi wake na njira nene Wanjiru wa Gikonyo niguo ni ndamuona he namba ciake ari uka ndimuria ciuri na ndetigagira aragia ma no na ni akuheaga nabathi umuiguithio uguo urona ataramenya uguo ni akunyitire guoko Wanjiru ona muno na Eric Ratif ni andu ega acio ndacemanitie nao kuri uguo Rogonot Place good riu tugerekia na ngatheti ino wa ngari witu ri niguo o hau page 8 ri kuria Gatundu no thikia bure ne guthukite bakamenera itwo kwe arume kwe mundu urathie akiurwaga gandu Gatundu 4 men killed in cold blood arume acio wangare mundu agithie guo na njira oguo tureke wathi kugura mugate watora iria we ni we mihago-ini yaku ya o muthenya mundu agakumirira na kindu gituhu aroragire andu ana iya wako andu mareciritie ati ni accident ya ngari ni ngari yathie kiguthaga andu no marora mundu ri marakora mundu muguthe na ithanwa na ungigicuma tari cuma kana ithanwa Gatundu North haha ri niho ndiuragia ngeuria atiriri tukirinde tota ici mundu uyu age gukorwo munyite tukaiguaga ni aranyitirwo no uyu tondu na giko ni mutu athukite ri ni turi na honge iria ithukeirwo wira wa kunyita kimuitu ta giki atiriri wa ngari witu uyu ti undu wa mbere gwikika guku riri ni ria keri kwa mweri umwe andu wa Gatundu gutharikirwo mweri muthiru ri ningi hari mundu rume woragirwo ni andu matoikaine no na kundu tokairi Ngorongo Kagambwa na Gatono matura macio matiraikareka ni criminals ogiteri ni muhaguku. The daring criminals are breaking into homes and stealing house appliances, livestock and farm produce. We are not safe at all in Gatundu. Niguo maroiga. Oyo areto Juliana Wanjiru araririe na mwandiki. Aramuri ithwe yani nore witoro na nduri toro. Tondu ndungikoma Gatundu North. Ndungikoma. Ndungiona toro wone ku.
tondu uyu muito uyu abangite guka ku na ndungithie na maguru weika no igwa mundu arahithukirwo ni mundu wina ithanwa na ruhio na macuma na ndara neka no uyu roraga andu I mean twari ma adwana itora rimwe gukua ruraya gukuaga mundu mwa minister ka resign nuko gwito Africa ni jo dark continent ona nikio tunyararagwo ni athunguni tondu tari uguo ri ithuothe ri tondu muoyo tu wa ngukuna ti wa nyamu ri ithuothe ta bururi ri tutingirathi devolution tungire hau tungire gatundu twambe tumenye hatanora muoyo ungi nuyu roraga andu achario ararura na ithanwa ku ithanwa na ithanwa reke na ithanwa rire inene inore muno ritemaga mete ino no na moro ni tukora mathanwa tuhuthagira mathanwa imagine mundu akumire na ithanwa riu na ndukwihariirie ni ugukua arathia kegeaga andu no hapana na ginya tweterere igana makue moragwo nuraigwa hau athoma maroiga atirire meitu ira tua ginya nyumba they are in criminals kautare thirikari guu kautare borithi gatundu ati mundu araigira kwa mundu akauma na mburi aigereire mucangikio iri niwe commander wa county ya Kiambu aroiga ena wira muritaritu ati ni arashaire mwena ucio na aroiga ati uthuthuria ni wambiriria na raia nayo teithie borithi gwika atia akiri niguo twitikire tondu turi ugitiriri otoria Uhuru Muigai wa Kenyatta thengia ona gutuika matuko maya ndendagwo kuoneka tari undu ari ekari ni augire ugitiri wa bagia na mundu we mwene na reke ngwire Uhuru ona gakuraihu alikuwa ameona mbali akiri maundu make riu maya turona maracoka BBI niwe no eheto bipartisan na subsidy ni acokeretwo stabilization no ni subsidy yeah turacokereria na gatheti ya Daily Nation nende oka Shamba ni title. Nayo kabuni ire togoreti ari hoyani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni marago itira Malindi Precious Gardens. Project ire deka mirogo ire na idhano kuma Malindi Town. Na kilomita igere turuma idhano kuma Marereni. Ohakuwe na igadashia Ken Salt na Malindi Salt. Togoro wa brotishi ni shirigi girigana rimore mirogo ire. Ohomena Matu Ayana Gardens. Dageka ikomini idhano kuma Matu Town. Ne brotishi ya 50 by 100. Na togoro ni shirigi girimagana meri mirogo itadatu cash. Na shirigi girimagana meri mirogo inana na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718004455 kana utucerero iro tauni BD House third floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakure ginya ogwa kumurago-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111050700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ta imagine atere wena besha nini ta shiringi 200 shiringi 200 no ufutera dirodi wera o mundu riu no egire na mucio wake na boma yangu wenyitere nyumba yaku umuthi ambiriria kuigithia muigana o wothe wa besha niguo hingie 10% deposit ya besha iria irabatarania kwinyitira nyumba wiyandikithie na kuhura star 832# kana ucerere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire shiringi 200 ta mbeca cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere ndukahetukwo oya ikinya umuthi wigire na nyumba yaku hura star 8
*332#. Boma Yangu is a government affordable housing project. God, the things I cannot say in prayer, listen to my heart. God, the things I cannot say boldly, Lord, just watch them in my tears. God, if you do not come through for me, I'm not gonna make it out of this place. I believe in you. I believe in you, God. Dial *811 447# to get Listen to My Heart. Good, thank you muno mwiroreri o ringi haria hothe uri karibu sana. Turathi na mbere na kumuramura magatheti. Riu turamuramura gatheti ya Daily Nation na tuna Benjamin Wangari wa Inooro FM. Na Wangari ni wega kuririkania mwiroreri ati ithuĩ tũrĩ ta media wĩra witũ nĩ ko educate na ko inform na ko entertain atiri ũndũ ũngĩ ati gũthomithia kũmenyithania na gũkenia nĩguo thengio rĩu reke tũmamenyithie ũrĩa ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga tondũ nĩ gĩũkire na ũngĩenda kũmakinyĩra makoragwo Kimathi Street gũkũ Nairobi nĩkuo headquarters ciao cikoragwo na rĩu marauga reality check ihinda rĩa kwaria ma kũrora ma na kũmũrĩka wega wanĩrĩire na ũrĩa kũrĩ nĩgĩrĩire kĩhengere igũrũ na rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ ũũ kwana atĩrĩrĩ nĩ twerĩtwo maguta maya tũhũthĩra ngari-inĩ atĩ thaĩrĩre rĩa mekĩrĩtwo nĩyo yatũthĩnĩtie nĩyo yathĩnĩtie bũrũri nĩ maũndũ mamwe marĩa mathĩnirie na kũnyarithia bũrũri ĩkĩhũrwo mũno na ĩkĩhakwo ndoro no thutha wa gũikaranga rĩ kuronekire atĩrĩrĩ kĩahiũha ngwatĩ gacĩra gaka tũtangĩgera nĩ tũgũtoboka rĩu nĩ njokie thaĩrĩra icio subsidy ĩyo yahũrirwo ĩkĩeherio nĩ njoku amu maguta mararorirwo maroneka ũrĩa marathiĩ nĩ mathire igũrũ biũ nayo kahĩtĩtwo rĩtwa rĩngĩ no nĩyo ĩretwo stabilization nĩguo ni ũrataũra wega othekie mũndũ rĩu ndĩretwo subsidy tondũ ndĩretwo subsidy rĩ nĩ mekũhũrwo tondũ nĩ mahakire rĩrĩ ũhoro ũcio ndoro na ũhoro wa thaĩrĩra rĩ gũthaĩrĩra rĩ ũtikoragwo atĩ nĩ gwa gũtũra nĩ kwa ihinda rĩu kwĩna ũritũ thengi wa Ngarĩ yahũrwo yarorio nja rĩu nĩ ĩracokire nĩkĩo maguta maikaire ũrĩa mararĩ na matirenda ĩtwo subsidy ndũngĩmĩtogwo wamĩtogua rĩ nĩ matirenda nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo political backlash mũingĩ tondũ wakĩrĩo gũkũ rĩ wahota kũmoria ũmoria atĩrĩrĩ yũkeni kaĩ ũrĩa maugire nĩ moru kaĩ marĩ megai no nĩ ndĩmeraga mũingĩ hau na tiwoni ndĩraheana ndĩmeraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya kambeni gũtirĩ rũtangĩrwo no hĩndĩ ĩrĩa kũrathanwo nĩguo ndegaga niĩ kwĩrwo nĩ maũndũ matarakinyanĩra no na nguo ici twĩkĩraga cia mũtumba ikũgĩa goro ũrĩa mũtarĩ muona haya mũtumba ũkũgĩa goro nĩ mũkũgua tareke gũtware rĩrĩ page 7 niĩ ngĩkĩrĩho prepare for higher taxes on mĩtumba wĩharĩrie igoti kuongerereka ũhoro-inĩ wĩgemaine na mĩtumba mũtumba ũrongererwo na 25% na ũhoro ũcio ti ithuĩ tugĩte nĩ ngathĩti yandĩkĩte ta ũrĩa ugĩtwo nĩ minista wa wonjoria Moses Kuria atĩrĩrĩ andũ aitũ inyuĩ a Kenya aya inyuĩ mwĩkĩraga nguo icio cia mũtumba nĩgetha twĩhumbe njaga nguo ĩyo nĩ kũgĩa goro nguo ũcio wa mũtumba ũkwenderio goro tondũ nĩ ũrongererwo 25% igoti na ũhoro ũcio wa kuongerera igoti ũrongoreirio nĩ wega kumbũrania wothe ũrongoreirio gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagitĩrwo nguo iria itumagĩrwo gũkũ Kenya igua atĩ mũtumba wandĩkĩte andũ 52 acio nĩ andũ anini mũno mũtumba gĩroko wandĩkĩte andũ aingĩ gũkĩra andũ 50 nĩ minister oroiga ũguo rĩ mũtumba nĩ ũrĩhio goro nĩgetha mũgũre nguo iria ciroima gũkũ kwanyu ta shati ĩyo wĩkĩrĩte ĩyo githĩti ya gũkũ ĩno nĩ ya gũkũ rĩu twĩhumbe ũguo nĩgetha twandĩke millions of other Kenyans tondũ mũtumba ũteithagia thũngũ
na ndirarĩ njethe wa murugi wa kũrĩa Gĩkomba na andũ a Mituba nĩ mũkwenda mũcire andũ a Mituba ona inyuĩ tigagai gũkira andũ aya mwakirarĩ ĩno ĩtoko mesawa akendige ndikerwo ndacocera andũ aketo tigane na no Mutuba nĩ ũreka atĩa nĩ ũrongererwo ya koguo rĩ kĩndũ kĩngĩongererwo na 25% rĩ akokire ndagio ngiri rĩ na nĩkĩongererwo na 25% rĩ nĩ kuga gĩkuma atĩa 750 tuge rwagũraga kĩndũ kĩu ngiri nĩkĩongererwo na 25%. Kuongererwo na nĩ kũruta ngurutaga nĩ kuonania rĩ nĩ gĩkuma 1,250. Ũguo akorwo he mũbuto ũragũraga wa Mutuba wa ciringi 250 wongerere 25% ya mbia icio muhuri wa biashara ahutio ri tondu ti mutharaba mutune ti NGO nayo ri garama yo ikagiria u aikagiria uria ukugura kindu kiu koguo aguria Mituba inyuĩ mwiharirie Mituba ni rogereirwo wangari githe ndona page 6 uria roiga at its compensation not subsidy nĩ rũthiomi haha na gĩthũngũ tugaga rĩrĩ tugaga ciugo cihũthĩka haha nĩ semantic mugire muhũthĩrĩre wa ciugo no ũndũ nĩ ũmwe atĩrĩrĩ pura nĩ ũmoka meka mathabu mamera atĩrĩrĩ nĩ irarũga nyamũ nĩkũritũ nĩraruga menya rĩa mũgwĩka nayo kuorio atĩrĩrĩ gweka gwate hĩndĩ ya Uhuru kwarĩ thaĩrĩra nĩ okay no ndĩgetwo ũguo cokia subsidy no mũtikamĩte subsidy mũmĩte stabilization tuoneke tũrĩega tarĩ tũthiĩ page 5 he gĩtĩ gĩkĩ kĩa gĩikaragĩrwo nĩ Musalia Mudavadi prime cabinet gĩkorwo wa gatiba gĩtikorwo thĩinĩ wa gatiba hena andũ mathiĩte igoti-inĩ makĩenda na andũ acio maretwo operation leader jamii makĩenda gũtarĩrio gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ kĩaumire nakũ no ndĩmere atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩaumire kwĩ mũthondeki wa thirikari president ni muhe hinya guthondeka thirikari no gĩtĩ kĩo gĩtirĩ thĩinĩ wa gatiba gĩtĩ kĩu kũratuĩka nĩ illegal and it amounts to amendment of the basic structure of the executive wangari bũrũri-rĩ bũrũri ndario nĩ mũritũ bũrũri ti mũhũthũ ndũkoragwo wĩ mũhũthũ na bũrũri ũthiaga na watho watho wa bũrũri ũroiga atĩa tũtongoragio ithuothe tũigananĩtio nĩ watho ũkaga wega ndũrĩ ũigananagia mũthĩni na gĩtonga korwo gũtirĩ watho-rĩ tũngĩrĩana gũkũ ta nyamũ ici ikũgaga rĩu gĩtĩ gĩkĩ-rĩ kĩa Mudavadi-rĩ nĩ gĩtĩ irigo kũringana na mathiĩte igoti-inĩ nĩ gĩtĩ gĩtagĩrĩirwo gũkorwo kuo tondu gatiba ndĩrĩ yagweta handũ cabinet prime cabinet secretary andũ aya marauga atĩrĩrĩ maretwo operation leader jamii Mudavadi acindanaga na deputy president haya nĩguo manda kuga nĩguo marauga ndũthome hau lobby says tuamwe page 6 lobby says lobby says the position currently page 5 sorry page 5 lobby says lobby says go get ha paragraph no lobby says the position currently held by Mudavadi is in competition with that of the deputy president taura ati gikundi giki kiroiga giturwa giki kinyitiriirwo kwa ihinda riri ni Mudavadi kirashindana kuringana nao kirashindana na giturwa kiria kiri gatiba-ini kia munini wa mutongoria tũgĩthiĩ gĩthurano-rĩ tondũ niĩ ndathuranire-rĩ ona nĩ ndathuranire niĩ nĩ ndakorire mbica ya President William Ruto me hamwe na deputy wa Rigathi wa Gachagua nĩ ũira ũrĩ ndirĩ handũ ndonire Mudavadi acoke aneo gĩtĩ kĩnene ta gĩa gũthurĩrwo nĩ andũ aya marauga ti niĩ tondũ gwathi kũhũrwo haha ĩti ngathĩti wa Ngarĩro oiga nĩ ngathĩti
itigathĩtie roiga atĩ hena andũ mathĩte igoti-inĩ makĩoete kĩa Mũdavadi-inĩ iligo na nĩ aracindana na deputy president na no ha ndeto icio wagweta ikiri ha irendekethwo gati the lobby wants the court. Yes, twathurire andũ tutiathurire Mũdavadi kana nĩ mwamuonire ballot-inĩ ona maroiga gĩcunjĩ kĩa gatiba kĩa 147 gacunjĩ ka imwe rĩ nĩ mũgarũ na gĩcunjĩ kĩu gĩturwa kĩu gũthondekwo. Andũ acio macoka makauga cabinet yothe ya President William Ruto nĩ unconstitutional. Atia nĩo mauga atĩ na tondũ nĩ ngwenda ũthome rĩ tondũ nyanja ikũrwo hatĩrĩ wa Azimio rĩ tareke nguoni harĩa Wangari witũ gũthoma niĩ rĩu hetwo rũme mũno nĩ macetaruci wa kwaria father it wants an order father how father it wants an order declaring father it wants an order declaring the composition of President William Ruto entire cabinet as unconstitutional for failure to comply with the constitution dictates on gender balance and inclusion of person living with disability and the youth. Ati gikundi giki gikenda igoti kana kurutwo watho wa kuga ndudu ya minister aria mathukiirwo wira ucio ni President William Samuel Arap Ruto ndudu iyo ni mugaru na gatiba ni undu ndiranyita maundu maria mathiriirwo ni gatiba megie wiganania wa arume na atumia na kurehe thiini wayo ndudu iyo mundu uri na wathe na yuthi kana mbeũ njithi tume hau page 4 ri mena thikũ 60 aya mararoka kuria Bomas of Kenya page 4 mena thikũ 60 nĩ mĩeri 2 marie uria mekũiguana kana matekũiguana maandĩke iratathi ritwarirwo President William Ruto na Raila Odinga wa Azimio tondu nĩo gatũrũ kohoro thikũ 60 nĩ njiganu makorwo marĩkĩtie ũhoro ũcio na nigetha ũhoro ndũkaingĩrĩrwo nĩ mũndũ rĩ ũirigĩrwo na njĩra ĩno ya gũtwara ndereti mbunge kũrĩa nigetha gũturagĩrwo mawatho ĩyo nĩ BBI kuringana na ũrĩa wona maũndũ marĩa marekwo na mararĩrĩrio rĩ we wona ĩno nĩ BBI Bomas nĩyo ĩ metha-inĩ haya na mathiĩte o Bomas kũrĩa gwarĩ nĩ manĩraringana ni me Bomas of Kenya nĩkuo gũthiaga rĩrĩa kwaritoha gũguthũkagwo Bomas ngũcianga kwĩ kĩrĩa gĩa kũiguana njũĩ rĩu nĩ gwakĩtwo na ũndũ wa ũndũire wa gĩbũrũri rĩu nĩkuo marĩ na Wangari nĩ kĩrĩa ĩrario nĩ BBI ĩrarĩrĩrio nĩyo na tuokire gũteithio nĩ mũthuri wĩna kũrĩa harĩa ũguo gĩtagatĩ-inĩ bũrũri-inĩ wa Afrika gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika Olusegun Obasanjo nĩ ũratũteithia nĩokĩte agatũteithia tũremetwo nĩ gwĩteithia thutha wa mĩaka makĩria ma 60 ya tani tũthi page 20 Deputy President Rigathi wa Gachagua no araruta wĩra mwega His Excellency Rigathi wa Gachagua ira atinda kũrĩa gwa kahũa kana mbica ĩrĩa iha ĩranjĩra ararĩ gwa kahũa wĩ page K page 20 ararĩ kũrĩa thoko-inĩ ya kahũa kũrĩa Wakulima House na nĩ twahe ũhoro ũcio wega mũno nĩ Waweru wa Nyambura mwandĩki witũ wa mohoro His Excellency Rigathi wa Gachagua araugire atĩrĩrĩ thoko-inĩ ĩno ya kahũa ithe ciothe cia kahũa factory ciothe cia kahũa rĩ nĩ kũheo borithi iria igitagĩrwo nĩ borithi tondũ makĩiyanaga kũiyana kũu gagakua kahũa na kĩrĩa na rori kwa mathaa 24 nĩ ũtukũ na mũthenya gĩthĩi gĩothe gĩa kahũa Kenya kĩrĩkoragwo kĩrangĩrĩtwo nĩ thigari borithi armed tondũ nao ndundu cia mĩtũ cigwĩtwo katero rĩ nao marĩ gũtũnyarira na ngĩkũhe mũndũ wĩna nganja eherie nganja icio tondũ His Excellency Rigathi wa Gachagua Deputy President ndekũhe cartels imwe kanya cartels citikuonia gũtũkanya hĩndĩ ya Gachagua mekũrũrĩrwo mũno arafu kwĩna mogarũrũku maroka na gũtirĩ ũngĩ marũgamia nĩ unstoppable
na ndeto no yothe irongoreirio kugitira murimi wa kahua ekire mbeca muhuko wake toria erirwo hindi ya kambeini ati ni agekira mbeca muhuko ni agatiga guthekererwo ni agatiga gutarukirwo ciana ciake ni igathoma tucoke miaka-ini iri ya 70 riria twauga ni nguru nditu kahua gacoke miaka ya tene na karihwo wega murimi akire mbia muhuko murimi wa kahua nake aumira barari agathimaga kanyama na menyerega rega theni arumite kinie aroiga magakorwo matiguka kugura ni undu wa kuigua ni mararorirwo ri thirikari kugura kaiga iku yes ni maikare maigua matiguka tondu ni maraigatwo ri ni maikare kahua gatikwaga muguri na munyui thirikari no ikagure na ina bia yes ona no ikagure mbere ona atakaratuo na icirie ona nikikihota igitua itua ri igigicira gwatwara nginya kuu kuria cio maguraga yes oene yes ona igikoya tu ikagure gaikare oguo hau haja ona thirikari igikira murimi wa kahua na miaka iri mbere aikarage we no mbeca murimi ebia ona ungikihanda kahua mutho na waji kurihwo haja kare unginya wetere ugagatua ungigikahanda na waji kurihwo uriyage mbere mutukire mugunda nawe kai miari ino yake igikinyanira ni guka wega ni gukwa kacha we his excellence kachagua ri daina itheru onete kuraihu na ndirona ta ari ikaragwo agakorwo akwira ti wewe katero we aberea na ndugucoka kugura kindu guku noigwa we uyu ne katheri ajeta kang'ethe kang'ethe nwaririo wega rucine kang'ethe adirikaria riri hindi mwari nake ukimwira kuri andu matare macoka migunda ikwira ndoima guthi Wilson tumbendege undore we gathi angihugukira ndeto ri kuri andu mangirugama haha makwire ati ndeto ciake ri ti mundu atioro uguo one mundu mwega muthuri murata wako wa ihinda iraya na ni wega gukoragwo ukimenya atiriri tariu nie gunjikaire haha uguo ri William ri angirora thimu yake ri itingikoyoirwo ni andu aria moyaga mundu arire ri namba yakwa aya rigathiri yake ndio yao tondu ngio ni andu acio rigathiri ngio acha batigioya ni woyaga aikaraga nao tondu ni yake yes ina namba yako ile ya 73 mwisho exactly wa tene mundu mwega ni turekie na page 28 gwe kambuni bururi utu turia tuheaga mbia na rikende turehagira page 28 wa ngare page 28 ngombe tutuire tutuagira tukamehekiria tukamerera ginya cumbe mwega muno na ndikinde turehagira ukeni na wire twatia etagwo Kenya Airways na Kenya Airways ni kambuni ya muingi ti ya mundu onondo yetu pride of Kenya ri ni tunyuire no riu ne turamanaire bilioni 12 inge na gutire una ndururu mari hera bururi uyu ndigagwa atiriri kambuni cingi cia ndegeri itura faida ateno itundiri kindu irehaga tari ungirora etagwo Turkish ungirora no ya Ethiopia ungirora Airlines ino ya Emirates ino sponsor ga timu ya Arsenal etagwo Emirates kana niri ku sponsor ga Arsenal hey ho nyonaga ni ora ungirora kambuni icio cia ndegeri itire cianirira hathara no ino ituri miaka kirundo riu ndiri yaka ona ndore imwe ndiri yarehe guku Kenya Airways ndiri yarehe kindu guku hathara papa hathara back to back andu wa magegania ri ni ati irio na aruti wira o acio acio makoretwo makineo mbeca riu ni turamanire bilioni 12 ni twirega komana ingi 10 marie ti marie marutithie wira itikunywa kagera ndio ukeni eno emana thire wa bia cigana andu aya ni mathina matheri 79 billion
ndiriki tuikare nĩgetha kwendio nĩkĩ kĩenderio andũ kĩũmbe atĩ nĩ tondũ nĩ ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire bũrũri ĩna ũhoro wa gwĩtĩĩra ta bũrũri rĩu rĩ ũngĩkorwo na ng'ombe ũtekũheaga iria-rĩ ũikare no hau nĩgetha wĩragwo wĩna ng'ombe gwaku andũ metwo mũcemanio wa mũnanda ũgathiĩ we wĩ more mena ng'ombe no nĩ mũtikai magacĩrĩ tika nĩkuoni ya ngarĩ thengio wĩna ũndũ ũkwenda kuongerera ndino na ũndũ ũkwenda kuongerera ĩndĩ andũ aya wanjĩrĩria kuongerera thomaga marĩa mandĩke nĩguo ni njĩra ũkwenda atĩa rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ ũrĩa ũtungataga andũ akũrũ na Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe hinya ũcio rĩ arauga atĩa my sister nĩ mũkenu mũno nĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũramuramura magathĩti ũrĩa kwagĩrĩire ta ũrĩa mandĩkĩtwo na mũthuri mũrata waku gwĩtwo Magũ ithe wa Njeri-rĩ aroiga wĩra mwega mwaruta rũcinĩ nĩ wĩ Kĩgoci Kĩgoci wa Waimĩrĩ nĩ ndĩmũĩ na tũtiĩrĩgaine arĩ o kuo thayũ onake nĩ mũndũ mũkenu mũno arauga atĩa na Robert wa Maina rĩ nake rĩ nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa county number 32 yes aroiga nĩ mũkenu mũno nake arokire kwĩrorera TV ya Inooro ĩno ya Julius Odwe atũrĩte atũmĩte gũkũ Kameri nĩ ũmũĩ ndĩmũĩ Kameri MCA pole sana nĩ arĩga kwĩrwo nĩ baba wao ona aratũcokeria ngatho akoiga atĩrĩrĩ nĩ aracokia ngatho nĩ ũrĩa twamũnyitĩrĩire rĩrĩa arahurũkagia baba wao akoiga Ngai atũrathimeke twamũkĩre kĩrathimo kĩu na inyuĩ aciangĩ na maiko na mũndũ ũgwĩtwo mũrata wakwa namesake etagwo Benjamin Gumba good to see you aria kĩngenu nĩ kuonania nĩ mũndũ mũkenu na njamba wa makutano o ũndũ ũmwe na Ngatia na nĩ ndarĩkia ũhoro ũcio thengio mũno mũno ithuĩ twamũra ngathĩti ta ũrĩa ciandĩkĩtwo tũrĩ ta memerekie tũtirĩ ateti mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ aca ithuĩ tũrĩ atangathi na tũtirahithĩrĩra ũndũ aca nĩ kwaria ũrĩa kũrĩ noguo nĩguo kwagĩrĩire nĩ ũyũ ũngĩaria ma mũndũ ũrĩa waria ndeto ciake rĩ nĩ aturagwo no ndaturagwo ũndũ atĩ angĩũka gũkũgegera ngero kana kũrakara aturagwo rĩrĩ no nginya ũngĩauga hau no ũngĩhenania ũngĩmũkora harĩa ũguo ha George akĩhĩtwo rĩu ũndũ ũmwe niĩ tũtangĩthiĩ njĩra ĩmwe naguo nĩ maheni nona maheni niĩ ndingĩkarania na maheni na ndĩmonagĩra kũraihu niĩ ndirĩ ndũgũ na maheni aca na nga nĩ tũrahana na tondũ rĩrĩ niĩ he maũndũ merĩ nduĩte itua ica ikuhĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ thayũ gũcaragia thayũ nginya harĩa hatarĩ ngacaria thayũ ũkawona ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwaria ma itarĩ mũndũ ndĩretigĩra mũndũ ũrĩa mũnene ũngĩkwo nĩ toguo yure Macetarusi akiuga na ona ũtangĩkoragwo nĩ mũndũ ihinda rĩakinya gũkũ tũrĩ ageni no tũgathiĩ nĩguo thengio ũgĩe na mahinda mega tuonete ingĩ na tithi wa mbere gũkũ na tithi wa mũico aca bũrũri warĩ andũ wĩna andũ no gũtũra na andũ ona ndũrĩ na emergency atĩ ya kũrĩkia kĩndũ ũndũ na ihinda rĩaguo asante my brother roka rũcio ũcio nĩ ũhoro gũthira rĩu reke thiĩ mĩgũnda-inĩ haya ndathiĩ kwendia ng'ũndũ twĩna Martin Kamau haya asante sana ngũigĩrĩra igĩrĩra nĩ hega Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Kerkonyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, kimnatetab chamyeto. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptangung nemingin asimakiker. Mamachin inye, mamache harusin, ako mamache kaingwong ine. Kaiker, kaibun kakokachi weringung koi. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa.
waigua mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigiire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerera na Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Nisa jamana nduhio kuma kafatini ito ya tafarira cia thinema iria wetete o muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini ni thandi cia uriro wa wendo uturire mwana kwa imamu wanyu na amutiga ku o muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini ubi othie ndumurano na ngaiha cia micie ni ndogo riu ni ihinda ria gwitua tag res na witue fiu ndungiheo wira kwambia sasa o muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini hari ni agukanya ngimenya mathena mari andu aria ngimahitukagira rich kideno gucanio na mitangiko ya ithagariene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa fatafata marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ ndĩenda ũnyũmbũkie nduthi ĩrĩ yagĩire mathagu rĩ.